My first time to sit down na nakasikia watu wakisema we want to bless our bishop. Na ilikuwa kazi nzito sana kuambia hawa watu wasinipangie siku hiyo, tondu ndukoretwo wi mutugo wakwa. Na Sabina ni atuma maithori makwa moime na nikitare ndakurira ringi tondu mutumia uyu nitumite kuraihu muno. Kuraihu amwanyu no mwage kumenya kuria tumite, lakini askofu ametoka mbali. Nie kuma riria ndaciarirwo nginya ngirua na ngeja gwetha ta ciana iria ingi. Sabina no wagũrĩire nguo ya nduka. Kwĩ hĩndĩ aini moigaga ndicenjagia nguo, no nĩ tondũ niĩ ndiarĩ na nguo ingĩ. Twathire Maguna cia Mũrang'a kĩngũrĩra mũbuto, shati na nĩ ndĩ mbica na mũcibi mwerũ. Niĩ ndiendekĩra wega ũguo, na nĩ ndamũhoeire mũno na ngĩra Mwathani na tũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ, gĩtĩ gĩkĩ mũtumia wa aretha mũhe. Ndarĩ na guoya tondũ nĩ ndonaga Sabina uma coro, maica makwa nani nĩ mathira. But I thank God, muthenya ũrĩa onire gĩtĩ hwaĩ-inĩ ũcio nani nĩguo ndetirwo kameme. So seeing Sabina here, ndakena gũkĩra mbeca iria waheana, because number one, your bishop is not money oriented. Rĩrĩa ngũiguaga gũkũ gũgĩthomwo mbeca iria ciaheanwo, ngaigua mũndũ ta Divine aheana 5,000, ngaigua mũndũ ta Jared nĩ aheana 3,000. I don't see it as money. I see it as love. And the journey that we have walked together, niĩ kanitha nĩ ndakena. Nĩ ndĩroragia Ngai tondũ ndambia kũhe cũcũ akũrũ irio mĩciĩ. Ndĩramũhoyaga mũno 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 mwaka ũyũ ndũgathire atahete ngari ya kũmatwarĩra irio mĩciĩ. Na niĩ ndarora mbeca iria mwahe, niĩ nĩ ndĩrona ta mũngũrĩire ngari ĩyo. Na nita make sure Sunday tumeiombea hapa. Tondũ ndĩraga Ngai ndũkareke mwaka ũyũ ũthire kĩoneki kĩu gĩtakinyanĩire kĩa home care feeding program. Na rĩu nĩ ndona nĩ ndagĩa ngari ĩyo, and I'll make sure on Sunday nĩ karehwo haha na ĩkĩrwo irio na yanjie gũthiaga mĩciĩ kũrora aciari anyu na aciari arĩa matarĩ a JCM, because we are not called for a church, we are called for the body of Jesus Christ. Kwa hivyo kila mtu aliye hapa feel appreciated, ati nĩ mwandeithĩrĩria gwĩka ũndũ ũrĩa ndĩrerirĩirie mũno mwaka ũyũ ũtanathira. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Kwa sababu sitaki kuchukua muda wenu mwingi, karibu sana Reverend Maina wa OTC, rafiki yangu sana. Nitawaomba mketi, munipatie dakika kidogo na Mungu wetu atawabariki. Nijue murenda ndogorie kagoco. Nĩndĩramũrora ngona nĩ mũreciria ndauma haha ngũingĩra kagoco, no ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ manyu. Nĩ twaikara thĩ mũno, nona nginya angĩ nĩ mainũkĩte, na no wega. Na nianze kusema kwamba my
Bishop ametoka nje, Bishop Kimani na mke wake Reverend Elect Reverend Faith, Reverend Jane Moita, pastor wetu